mbere na kuhunjia uteti wa rumena na mũndũrũme ũmwe ni arakorirwo agĩcinĩra nyũmba-inĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ ni akorirwo akĩiya ngũkũ. Na no ngũkorwo ngĩkũmenyithia atĩ atongoria a ODM ni mathiĩte na mbere na gũtũgĩria kwamũrwo kwa Aida Odinga. Ningeomba vijana waende huko, ukitaka mtu wa plumbing atapata, ukitaka mtu wa kujengea mambo ya vitu ya mbao. Bueno, kila kigiragia yako ni hatu kila kiwanja gĩa siasa niho andu mokimoka kuhurira siasa. Turaka wingi njeru ya maternity ward ikoragwo na kindu itanda 70. Turokire kuhonoka kana haria thima moto irokeire ona takoro ya mbere ni irokire ri na mai o magunda cia ire toigaga to nginya store cia cuma na irahiaga rucini. Mukira ngeithi rucini rwega muthikiriria wa Kayo FM mutungata kuriwe ngehoka uri thayo. Maya ni mohoro ma thaa 3 na maria uramamukira na njira ndaya kuma guko mucini munene wa Nairobi, nyumba-ini ya mohoro ya Mwana Afrika kung'ethanira na Jivanji Gardens Muktadada Street. Ni njitagwo John wa Kuria. Na tukiambĩrĩria ni atĩ atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza ni mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua ni ũndũ wa kũhunjia ũteti wa ngayũkano gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio ni mũteithĩrĩria wa President Ruto Faruk Kibet na atongoria a arĩa ingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate ni morotete Gachagua kũrũmĩrĩra mĩario yake igũrũ rĩgiĩ ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, makiuga atĩ ũteti ũyũ no wa ũkabira mũtheri na kũgayũkania a Kenya. Mko tayari kwenda mbele? Wale watu wanahubiri ukabila huku sako mnasema waende ama wakuja hapa? Waende. Wapi mkono niangalie watu ya huku sako? Tusilete vita ya vurugu na ukabila. Mumeona hata wale watu wa siasa ya ukabila, wale wa matusi ambao wameambiwa hawana agenda, hawana sera, hata nyota hawana. Mambo ya kuchochea wananchi na uongo na fitina, ati kuambia ni viongozi wao ndio wamewanyima maendeleo, ilhali policy ya serikali ilikuwa ni kubagua maeneo kama haya. Hiyo ni mambo ya uongo ambaye haifai kuruhusiwa. This guy is a perpetual liar, is a divisive person. He doesn't want anybody or any part of this country to remain peaceful, and that is why he's undermining the leadership of His Excellency the President, and he's undermining our leadership. Na atongoria ya mararirio hindi ya igongona ria kunyitirira atumia na njira ya kumahura Njeki kaunti-ini ya Marsabit, kuria marathiete kuhura kambeini cia gwetha unyiti mbaru makiria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Kwanza sehemu kama za Marsabit na North Eastern, nyinyi mnajua na kila Mkenya anajua kwamba mumechelewa sana katika maendeleo. Sehemu nyingi za Kenya zina mabarabara mengi ya lami, nyinyi hamjakuwa na barabara za lami. Kweli si kweli? Leo hii ni Rais William Samoei Ruto ameamua kwamba aende Marsabit ajenge barabara, aende Marsabit ajenge stadium, aende Marsabit ajenge soko, aende Marsabit alete dam ili wafugaji pia wao wasikie ni kama jamii ya Wakenya. Huyu William Ruto habagui. Huyu William Ruto anashikilia kila mmoja, na ndiyo maana wengine wanakasirika kwa sababu hawataki wamama wa Marsabit wasaidike. Wao wamezoea ni wao peke yake wanafaa kusaidika. Na tũgĩthiĩ na mbere thibitarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ithiĩte na mbere na kũihũra kumana na namba nene ya arwaru, na thĩna ũyũ ũkiumana na mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũgomera mũtambo wa SHA hamwe na mũgomo wa marĩgĩtarĩ a clinical officers ũrĩa wĩingĩrĩte kiumia gĩa kana, na nĩ mũgomo ũkĩte kũrũmĩrĩra gũtherera kwa mũcemanio wa ũiguano wa marĩgĩtarĩ na thirikari. Na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mũgomo ũyũ nĩ kwaga kwandĩkwo kandarathi-inĩ cia gũtũra, insurance kwambatĩria ikĩro, hamwe na ũkinyanĩria wa ũiguano ũrĩa wakorirwo ũgĩkinyanĩrio, na nginyagia maũndũ mangĩ maingĩ. Arwaru aingĩ maugĩte atĩ matiratungatĩrwo na njĩra ĩgwete kumana na mathĩna marĩa marĩ kuo thibitarĩ-inĩ. Arwaru amwe ona nĩ maracokithio na mĩciĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wao mathibitarĩ-inĩ, na aingĩ marerĩkana gũkorwo makiuma nginyagia kaunti-inĩ ya Nairobi kũrũmĩrĩra mũgomo wa aruti a wĩra kaunti-inĩ ĩno.
Tulilipa 4,700 kipimo 2 ya damu jana jioni saa 12 ya jioni, na mgonjwa ako kwa ward for almost 1 week. Kwa hivyo tunasikia tumefinyiliwa sana na serikali. They have agreed with the SHA that SHA is the one that is covering them for medical bill. So by 9th, they have not paid the staff. All staff have no medical cover. We contribute to our staffs for them to get medical services. That the services we are offering, we cannot procure. We have no ability even to access. So it's a very pathetic situation. And for me, I say that we need to look on how, if there is anything on the constitution that need to be relooked, we need to do an audit and review the management of the human resource for health. Riboti nĩ ngeni atĩ aikari a itũra rĩa arĩmi kũrĩa Elbagon kaunti-inĩ ya Nakuru matigĩtwo marĩ na kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 42 gwĩcinĩra nyũmba-inĩ yake thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩ akorirwo akĩiya ngũkũ ciene. Mũndũrũme ũyũ erĩkanĩte gũkorwo akĩhũthĩra njohi na njĩra njũru kwa ihinda, ũndũ ũrĩa cibo augĩte ũracũngĩrĩria anake aingĩ mwena ũcio gũkorwo makĩingĩrania na ciĩko cia wĩici, oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo mĩciĩ-inĩ yao. Jana ambaye amejichomea kwa nyumba kwa minajili ya kunywa pombe. Wakati ameulizwa maswali mawili matatu, akakuja akajichomea ndani ya nyumba, na hili ni janga ambalo limekuwa katika eneo hili letu la Elbagon kwa ujumla. Vijana wanakunywa sana pombe haramu ambayo inaenda inawafanya mazuzu, wakaomba hata kufikiria hawezi kufikiria. Amuka asubuhi anaenda saa 12. Ilikuwa inauzwa hapa kwa mtoni, walikuwa anaita Shakahora. Alikuwa anaamuka saa 12, anaenda huko anaenda anakunywa. Nikiwacha mahindi anachukua. Nikilima mboga anachukua, mpaka mandizi anaenda yote anapeleka huko mtoni. Nikiwacha chakula nimepika nikienda kanisa, ninakuta amepakua, anaenda wanawapea 2020 ndio apate pesa ya kukunywa. Sasa mimi ninasikia uchungu sana. Juu hata huyu kijana amejichoma msiku ya leo. Sasa nilimuongeresha na wakaniambia niwachane na hao. Na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nginyagia nĩ aikari a mwena ũyũ arĩa marauga atĩ njohi ĩno nĩ ĩkoretwo nginyagia ĩkĩmarema. Gũkĩrĩ ũguo, aikari manyitanĩire na kuga atĩ maabithaa a borithi nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩnina njohi mwena ũcio, na kwaga ũguo nĩo megũkorwo makĩrutĩra wĩra ũyũ. Na wananchi wa eneo hili wamesema enough is enough, na wametoa ilani kwa washikadau ama polisi wetu, wasipochukua hatua hao wenyewe watachukua hatua mikononi mwao. Na tunaomba serikali, kwa sababu askari wetu wanalipwa na pesa, watu wanatosha ushuru ndio polisi walipwe mshahara yao. So tunawaambia polisi, tumieni wakati wenu, tumieni kazi yenu, tumieni ujuzi wenu kuhakikisha kwamba pombe haramu imeisha katika vijiji vyetu. Urathie na mbere kwamukira mohoro ma Kayo FM kuma Mwana Africa House, Moktadada Street, muciĩ munene wa Nairobi. Riboti nĩngĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ matũgĩrĩtie kwamũrwo kwa Aida Odinga ta mũbarũthi wa rũhonge rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri thekta-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie UNEP, na maugĩte atĩ kwamũrwo kwa Aida Odinga nĩ ikinya inene rĩtacũkĩtio harĩ gũtambũra ũtongoria wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ nĩ anyitĩte itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri wa Kenya, na oho makauga atĩ nĩ ũndũ ũgũteithia bũrũri gũkorwo ũkĩambatĩra gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa mabũrũri manene kana mabũrũri manene ma kĩmabũrũri, na Kenya no ĩkũhota gũkorwo ĩkĩgĩa na hinya makĩria gĩkĩro-inĩ oro kĩu gĩa kĩmabũrũri. Her appointment is not only a personal milestone, but also a victory for women, educators and advocates of justice across the country. It reaffirms the place of women's leadership in shaping Kenya's present and future, both nationally and internationally. Mukiona tuelekea pahali fulani, tunajua wazi ya kwa licha ya yote yalotokea, mikono bado tunashikana, na licha ya yote yatakayotokea, mikono yatashikana hadi mwaka 2027 ili tuweze kujipanga kwa mwaka 2032. Arutwo atano kaunti-inĩ ya Kwale nĩ marekinyirie thukuru-inĩ wa senior school wa Mvindani matarĩ nginyagia na bithi ona kana uniformu, o thutha wa thirikari kuga arutwo aya maingĩre thukuru ona korwo matirĩ na kĩndũ.
Murutani munene wa thukuru uyu niwe wikirite ritwe ino mukonde na akiuga ati ona namba iria irigereirwo kuingira arutwo thukuru-ini ici inakorwo igikinyaniria ta uria maratanyaga. Arutwo aya ni makenereire ikinya riri, aingi makiuga ati matirari na mwihoko wa gukaingira thukuru ringi kumana na ukia uria uthiete na mbere na kugomera kana kugomera aingi micini yao, na uguo nginyagia mwena uyu arutwo kana arutani makauga ati ni hari na bata gukorwo kuri na mutaratara mwega wa kurumirirwo nigetha gutigirira ati arutwo othe ni makorwo makiingira thukuru oro uria kwagiriire. Na riboti ningi ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni athiete na mbere na kwiranira ati kiama giki ni gigakorwo na ithurano cia wamurani iri cia waragania na utheri nigetha gutigirira ati aria maracagurwo ni magakorwo macaguritwo ni amemba na njira iria yagiriire. Oni arakorirwo agiukirira thirikari ni undu wa gukorwo igithie na mbere na kuhinyiriria Mukenya na njira ya kugathika thogora wa iguru wa uturo rondo mwe na mathogora ma iguru ma urigiti mathibitari-ini. Indio yo ni arakorirwo akimenereria ikinya ria kuhagurwo gwake haria onekete guthie na mbere na kwihurira ndebe, akiuga ati ni kuhagurwo gwake ni undu muiganu kuonania ati president ni atianirie gicigo giki kia Mount Kenya kuona we niwe warugamirire gicigo giki thirikari-ini. Araririo wari mwena wa Karatina kaunti-ini ya Nyeri indi ya icera riake icigo-ini cia kana gicigo-ini kia Mount Kenya kaunti-ini itiganite, na kuria arakorirwo nginyagia akiuga angigacagurwo ni agakorwo agiteaniria maundu maingi maria mathiete na mbere na gwikirirwo ni thirikari iria iri ihinda-ini riri kana iria iri utongoria-ini ihinda-ini riri iria niyo ya Kenya Kwanza. Kayo FM Sports. Timu ya Man City mothe wa ira ni irakorirwo ikiandikithia uhotani thutha wa kuhura timu ya Wolves bao 2-0. Bao cia City irabungirwo ni athaki Omar Rodomwe na Semenyo ndagika-ini ya 6 na ya keri ya nyongerera thutha wa gibindi kia mbere guthira. Ona gukiri uguo Liverpool ni irakorirwo igitamurwo ni timu ya Bournemouth bao 3-2. Riri nayo timu ya Sunderland irakorirwo ikionio rukungu ni timu ya West Ham na kihurwo bao 3-1. Burnley na Tottenham iraumire draw ya bao 2-2. Nayo timu ya Fulham irahura timu ya Brighton bao 2-1. Bitika-ini nene cia umothe timu ya Manchester United igukorwo igitungana na timu ya Arsenal mathaa-ini ma thaa 1:30 kiharo-ini kia Emirates. Nayo timu ya Chelsea icemanie na timu ya Crystal Palace mathaa-ini ma thaa 11 cia hwaini. Na riboti iyo igimainie na bitika cia EPL niyo igutiria mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3. Ngatho cia mwanya ni undu wakwe gugithie na mbere na guthikiriria ceceni ya Kayo FM utungata kuriwe 91.0 guku muciini munene wa Nairobi na 103.3 gicigo-ini kia Mount Kenya. Ni njitagwo John Wakuria. Mohoro ma Kayo FM araniria na metha ito ya mohoro kugerera email neo newsroom@kayofm.com. Ni oracaria handu ha kurutira wira wa wonjoria muciini munene wa Nairobi ndugathinike uka wigwatire stall yaku gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi nyumba-ini ya wonjoria guku Mwana Africa Shopping Mall. Stalls kana duka cito ire handu prime kurigania na bara ya Mokta Street hakuhi na Jivanji Gardens. Riu okorwo ni urenda wira ta wa kwendia nguo, electronic